Ũrugarĩ wĩragwo umaga na nda, nayo nda ĩno rĩ, ĩndĩkĩragwo ndĩrĩ gĩcicio atĩ kĩrĩa ũrĩte gĩtingĩmenyeka nĩ mũndũ ũngĩ, no nĩ magũkĩona riri. Nĩ ta riri ũrĩa wonaga mũciri agĩkengakenga, mũciri no kũhenia arahenia, angĩ makauga ũũ kahara gaku nĩ kahenagia. Kahenagia nĩ kũmenya kĩrĩa ndĩrarĩa nĩ kĩrateithia mwĩrĩ, na kĩrĩa kĩrateithia mwĩrĩ rĩ, haha tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tugaga nĩ gĩgũteithia mũhuko. Ũguo tondũ nĩ tũramenya thoko ĩkuo rĩ, tũkĩreke tũrĩme ũrĩa kwagĩrĩire na wone no tũkũgacĩra. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM, mũrĩmi digital. Na gũkwĩra digital nĩ kuga ona ataaramu arĩa ngũrehagĩra nĩ digital. Maragũthomithia indo o iria tuonaga cia kawaida tũcirĩme ũrĩa kwagĩrĩire. Tũkĩrĩma simsim mũthenya wa ũmũthĩ. We tokorwo wanamĩrĩa, angĩ ona matiũĩ ĩtagwo atĩa, meciragia simsim nĩ ĩrĩa mendagĩrio harĩa. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramenyirio atĩ simsim no tũmĩrĩme bũrũri-inĩ tondũ indo iria irabatara twĩ nacio. Ndĩna Bwana Kabirũ wa Athi Industries. Akoragwo e mũtaaramu na nĩ onagia andũ ona arĩmi gũkorwo makĩrĩma simsim. No mũno rĩ, nĩ akoragwo agĩthondeka maguta, maguta marĩa mateithagia mwĩrĩ. Bwana Kabirũ, karibu sana gũkũ gwa Kayũ ka sana. Mũrĩmi. Ĩĩ, thank Tũkenaga you mũno nĩ gũkorwo na ageni magũtũteithia. Na no twende mwĩroreri agĩkũmenye nĩgetha tũgĩcoke tũkĩmenye arona anyitĩte simsim haha. Amwe maranjĩra ona matimĩrĩga. Na nĩ twambe tũkũmenye. Njĩtagwo Kabirũ Christopher Kabirũ na ndĩ mũbiacara, nĩ ndutaga wĩra wa kũruta wa kũ process maguta maya. Nĩ kuga kũmaruta mbegũ-inĩ. Kũmaruta mbegũ-inĩ na njĩra ĩtagwo cold pressed. Ũguo nĩ kuga atĩ matihutanagia na mwaki kana heat kana kĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũra. Kana nginya chemicals yumaga from the seed. Ngeka ũrĩa ngasieve. Ũgacunga. Ngacunga wega. Nĩgetha Nga make sure atĩ makagũkinyĩra. kĩrĩa gĩgũtonya cuba-inĩ rĩu nĩ kĩndũ pure. Na no nyende hwainĩ wa ũmũthĩ twaranĩrie na mwĩroreri witũ agĩtwĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha akorwo agĩtwĩra hihi we nĩ arĩmaga simsim kana no ende kũrĩma kana amĩhũthĩraga gwĩka atĩa. Na mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ tondũ tũrakĩaria cia simsim rĩ, no nyende kũmenya we hihi nĩ ũrĩmaga simsim, hihi ũrĩ warĩa simsim, hihi ũrĩ wahũthĩra simsim, kana we wĩkaga atĩa na simsim yaku. Nĩ atĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kũmenya kuma kwĩ mũtaaramu witũ kũkorwo maũndũ ma simsim, na ciũria ciaku ciothe iria i harĩa Facebook Kameme TV Kenya, ona Facebook yakwa nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya Kayũ ka Mũrĩmi mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria cia simsim ona kũrĩa ĩkũraga. Nĩ ngona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ biũ na no nyende twaranĩrie 21182. Tũma ndũmĩrĩri yaku na ona thimũ nĩ tũgũkorwo tũkĩoya nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtaũrĩra maingĩ megiĩ simsim. O ndũgathiage nduka-inĩ kana ũgathiĩ kũrĩa igĩkoragwo ikĩendio ũkagũra kĩndũ ũngĩhota gwĩkũrĩria na gĩkorwo gĩgĩthondeka mũhuko waku. Bwana Chris. Yes. Kĩũria kĩrĩa kĩrakorwo gĩkiumĩra haha mũno makĩria, simsim tũĩ atĩ nĩ ĩrĩa tũrakorwo tũgĩkore harĩa, no no twende twambe kũmenya simsim yo hasa nĩ ndũĩ. Simsim nĩ mbegũ, kĩndĩ gũtinda ngĩkũhe rĩtwa rĩayo biological, no nĩ mbegũ ya bata mũno. Ya nĩ kĩmera o gĩkũraga nginya ta fiti 2 3 ũguo. Na eroreri nĩ magũkorwo makĩona ona nĩ tũgũkorwo tũkĩmatarĩria ũrĩa gĩkũraga. Nĩ twambe tũmenye benefits ciakĩo tũgĩtarĩria, tondũ haha tugaga kĩrĩa kĩrateithia mwĩrĩ nĩ gĩgũteithia mũhuko. Simsim nĩ ĩrĩa nĩ ĩmwe wa irio icio cikoragwo ho ciĩtagwo superfoods. Gĩtũmi nĩ atĩ ĩrĩ na vitamins na minerals iho iteithagia mwĩrĩ nginya na kũhonania, kũgirĩrĩria diseases imwe, na ningĩ igacoka ĩgateithia ngothi. Simsim ũrĩa ĩũmbĩtwo rĩ, nĩ ĩthiaga ĩgatonya nginya ngothi thĩinĩ, ĩgeka detox ya Nĩkĩo mĩthemba tuonaga andũ mĩingĩ. arĩa makoragwo makĩhũthĩra, tondũ kaingĩ ikoragwo ikĩrĩo nĩ andũ aya waria na andũ a Mombatha, tuonaga manyorokete One kũnyoroka hau. nĩ kũmenya mamenyire thiri. Ta nĩ twambe tondũ mwĩroreri nĩ arona mbica ta iria ingĩkorwo agĩkĩrwo harĩa TV-inĩ yake. Hĩndĩ ĩno tũrakorwo tũkiuga atĩ ona andũ arĩa makoragwo na mathĩna ma njuĩrĩ, andũ arĩa makoragwo na mathĩna ma ngoro, atĩ ũranjĩra mena kĩhonia. Ũngĩnyua simsim, ũnyue ũguo tu ta gĩciko kĩmwe o mũthenya rĩ, kana wĩhake ta rĩu wagweta njuĩrĩ, simsim nĩ ĩgũthiĩ nginya roots, nĩ irĩ na vitamins iria iteithagia nginya roots cia njuĩrĩ, nginya njuĩrĩ ĩrĩa ĩroneka ta ĩrenda gũthiĩ rĩ, nĩ ĩkwamba kũgiria ĩthiĩ biũ kĩharata kĩu. Ũguo ndikarekereria gĩakwa gĩkinye handũ gĩkũ. Wĩhake simsim nĩ mega mũno mũno na njuĩrĩ. Haya, tũkiuma twĩhake mwĩrĩ, nĩ ĩteithagia conditions imwe ciĩtagwo ta acne, nginya ĩrĩa ĩho ĩtagwo psoriasis na maũndũ mangĩ mĩĩrĩ itũ ĩkaga ũrĩa Hau mwĩrĩ ũragĩrĩra rĩ, nĩho mũhuko naho. Nyendaga tabarĩra-inĩ ĩno tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũhuko makĩria, tondũ tugaga nĩ kilimo biashara, nĩ kũrĩma kĩrĩu, tũrĩme indo iria ingĩkorwo igĩtũrehera thoko. Nayo ngũruta kũ kana ndarĩma simsim na ndigũkĩenda nĩmendie yothe? Ĩĩ, nĩ kĩũria kĩega na nĩ kĩa bata, tondũ bũrũri ũyũ kwanza nĩ ĩrathiĩ ĩkĩgĩaga na demand nene mũno. Tiga Kenya rĩu, no mabũrũri ta maya manini maitũ ma Kenya and a few other countries matikinyĩte kũmenya wega wa maguta maya kana wega wa mũmera ũyũ. No na kũrĩa nja rĩ, Europe, especially Asia na America, simsim nĩ ĩrathiĩ kĩendekanaga makĩria nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndagweta, na nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ natural. Ona nĩ ithiaga ĩgatukanio na ta ĩno tũtukanĩtie na beeswax, ĩgatuĩka nginya nĩ ĩgatuĩka cream atĩ njega. Kwĩna indo nyingĩ ũngĩthondeka. Ũngĩhota kũhũthĩra. To kũmĩrĩa ũrĩa To tũrona kũmĩrĩa. ti ta mbica ta iria tũrona, tondũ iria nĩcio tũĩ cia kawaida. No kwĩna njĩra ingĩ nyingĩ. Ingĩ nyingĩ. Nĩ twarĩrĩrie mũrĩmi rĩ, simsim nayo tũkũmĩrĩma kũ ta bũrũri-inĩ ta wa Kenya? Nĩ wakiuga ũhoro wa bũrũri wa Tanzania. Na Tanzania ndikwenda kũmerĩrĩria mũno, maratwĩra twĩikarie. No tũmonie atĩ nĩ tũkũhota kũrĩma? Hihi no tũhote kwĩrĩmĩra simsim? Nĩ tũkwĩrĩmĩra simsim. Ĩkũragio kũndũ kũingĩ mũno, especially ona kũrĩa gũtarĩ na mbura nyingĩ. Kabura kanini, ona harĩ arĩmi marĩmagia maita 3 o mwaka. Kabura o kanini tu, na ũcoke ũ make sure atĩ yahethũka rĩ, weeding, ũka make sure nĩ wa weed o wega. Hau rĩu nĩho wĩra ũkoragwo hau kũmĩrora wahanda wega. Kũmĩrora, Na ũ make ngũrenge sure. hanini. Mũrĩmi ũgwĩtwo Rose e harĩa Facebook-inĩ aranjũria kana Kiambu rĩ, no tũrĩme simsim, kana mũndũ wĩ Narok, kana mũndũ wĩ Kajiado. Nĩ mekũhanda guothe, nĩ mekũhanda, tiga o pengine na kũrĩa kwa heho mũno rĩ. No gũkũ kũngĩ rĩ, nginya na harĩa semi arid areas nĩ ĩkũhandwo na bora ĩrorwo wega. Ĩrorwo wega. Na tukiuga kũmĩrora wega rĩ, simsim twendaga kũringithania atĩ gwitũ nĩ gũkũraga waru, gwitũ nĩ gũkũraga karati, hihi nawe ĩkũraga kũndũ gũkũraga ta kĩ ũguo? Kũu wagweta rĩ, guothe simsim nĩ ĩgũkũra ya ndiagweta semi arid na gũkũ Semi arid nĩ kuga Ta rĩu kũndũ twĩ kĩmera gũtarĩ kĩa mbura, no gwĩ kũndũ gũtagũkorwo na mbura kana yure nyingĩ ĩcoke ĩthire. One ta kũu. Gũtigwo kwĩ riũa. Ĩĩ, simsim nĩ gũkũra guothe. Ona nĩ tũrahoya atĩ nginya na kũrĩa Ukamba-inĩ kana na kũrĩa Meru na kũu kũrĩa gũtarĩ mbura nene rĩ, areas ta icio, korwo twahota kũ encourage andũ marĩmie, makũrie. But even ona na gũkũ kũngĩ rĩ, ona ũkĩkũragia waru ciaku kana kĩ rĩ, simsim no ĩgũcoka ĩkũhe mbeca on top of what you are doing. Nĩ twarĩrie mũndũ wĩna rumoro, mũndũ wĩna mũgũnda mũnene, ndaramenya ũrĩa gwĩka naguo, kana taguo wagweta Ukamba-inĩ kana Narok kana kũndũ kũngĩ, ena mũgũnda ũikarĩte o ũguo wĩ idle. Tugaga atĩ mũgũnda ũcio ndũrarehe, etereire o rĩrĩa ũkagĩa. Simsim ĩkũbatara wĩke atĩa mũgũnda ta ũrĩa? Simsim rĩ, ũngĩhanda simsim ĩka ĩmwe rĩ, nĩ ũkũgĩa na magetha ma kĩrĩa ma about 500 to 600 kilos per acre. Alright, nawe kũhanda kuo rĩ, rĩu no kũhurahuria tĩri wega, at least ũka make sure atĩ nĩ wahuria no tĩri ndũgũtinda ũkĩhanda ndũkĩrikia mũno. Ona ũngĩhanda Tũrĩa tugaga no no kũ broadcast tu, harĩ kũ broadcast harĩ arĩa megũthiĩ mena tũrima tũnini tũnini makahanda thĩinĩ, just plant them. Kũringana na njĩra ĩrĩa ũkuona Ĩĩ, yagĩrĩire. Ĩĩ. Na wakũria rĩ, ciahethũka ũguo ndakũkwĩra, make sure atĩ nĩ ũgũciweed wega. Yes, harĩ arĩa mekĩraga fertilizer, harĩ handũ mũkũbocwo gwĩkĩra fertilizer na Na nĩkĩo twĩraga andũ haha ũrorerwo tĩri, Ũrorerwo nĩgetha tĩri, ũmenyeke kana nĩgetha mũgũnda waku nĩ ũrabatara fertilizer kana ndũrabatara yes, fertilizer. Exactly. No mũno mũno mũndũ ũĩ mũgũnda wake obviously nĩ ekũmenya kana nĩ ekũnidi fertilizer kana ndekũnidi. No nĩ wega gũthima tĩri waku. Rĩu wacoka wa nĩ ĩgũthiĩ ĩtake mĩeri 3, na mĩeri after 3 months nĩ ũkũ make sure ũrore mũmera waku atĩ nĩ kwambĩrĩria kuonania pods nĩ ikũragio mbegũ Pods nĩ ciũkaga ta karĩa ka nĩ ta mboco, ũrĩa nĩ ta tugaga karĩa mboco, ka ũrĩa mboco, ĩkoragwo na ĩĩ. mboco, ona ĩkoragwo. Ĩkĩambĩrĩria kwenda gwatũka rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũkũgetha. Na mũgethere wayo hihi naguo Rĩu wagetha rĩ, mũgethere wayo nĩ ũrĩkũ hihi? Ũrĩa mũno nyonete na nĩguo mwega rĩ, nĩ magethaga magaciĩkĩra, magacirũgamia wega. Twaciĩtaga mahũba. One Na ngwenda twambe tũtithĩrie hau. Nĩ twagetha, ngwenda tũke tũmĩkonyore, tũkorwo tũkĩmĩthĩa na tũrore maguta maya rĩ, hihi tũgũmekĩra atĩa. Na no nyende kũmenya kinya maguta maya maku kana nĩ marore hihi nĩ KEBS. Nĩ tũgĩcokereria na ciũria ciothe nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia. Na mwĩroreri wakwa, hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria cia simsim kana sisame kana o ũrĩa ũmĩtaga we, bata nĩ tũkorwo tũkĩmĩrora ũrĩa yagĩrĩire. Na ndĩramenyithio atĩ simsim rĩ, twamĩgetha nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka maguta nĩ ta maya ũrona haha na mangĩ kinya ma njuĩrĩ ona ma kwĩhaka. Ndũgathiĩ haraya na kĩũria gĩaku rĩ, ndũkĩreke gĩkorwo gĩkĩingĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria.